Aredamugaithia jitago ithe wa Nderitu kana the chairman. Yes. Tutawira ha wa kwendia bebe ha Kijabe. Na ni mawe na maige makoretwa makiumira tukendia ha. Na ru heere tu datangeretie ngari ha ri ya Prado. PX. Modo cio agioka. Agioka hau daikia guoko guo. Akehingage cicio. Ya. Akenjira duta guoko kana atinie bebe ike gwa thaini. Therefore ke wa matatu cia guthi ha Bugoma. Are mohotu ya daike guoko guo agicuna moko ngeigua thiri ngirekia bebe ya ogena ka karoma gatiga magego ha no bebe kurumwo ndungimedia ya ya ona kalioki ha ha nirete thina nikio gwathiete nirekereria mori ha bebe ya kidunya ya kiruma ngira ndagundi ha ngimuri atiri riu ngundi ha nurumire bebe yako ya akijira atiri yukure ha ndora kuri ngundwara ya ngimwira ni nyana ni atiri handu igikutwara iwe na wekire uri ukwenda ya akijira atiri ni ni ndathie ngari ni ngari ya konda thie ngari tukonana na agithie exactly mu mudanya jokire tamu na kinya thai neguo neguo ngimwe tutunya tiwega tiwega ndaru ni ndarogete ege guo yare na to iretu to thora wona ivasha ngekuwa makendwa na uko kugudia jozi abira sira kirega tutwarire ya.